Ona thengia mwihoko wa kuriukia utungata wa kambuni ya Nakumatt thutha wa ngirimiti ya kunyitithania mihango yao na kambuni ya Tuskys. Riu utungata wa kambuni ino iria nio nene muno gitaru-ini kia Afrika irathiro iri na makiria ma honge 60 riu ironeka guthie na mbere kuingira irima-ini ria nduma nene. Kuri uguo githagathago kia hathara na mathire no kironeka kugumira kambuni ino nduri riu icungiririe nginyagia kuhingwo kwa honge itiganite guku bururi-ini na nja ya bururi. Kwambĩrĩrio kwa kũhingwo kwa honge cia Nakumatt kwambĩrĩirie mweri-inĩ wa kerĩ, kambuni ĩno ĩkĩhinga rũhonge rwa Ronald Gala gũkũ mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi kumana na wendia wa gĩkĩro gĩa thĩ. Naguo mweri-inĩ wa kana kambuni ĩno nĩyahingire rũhonge rwa Katwe bũrũri-inĩ wa Uganda kumana na thirĩ wa marĩhi ma ũkombori. Mweri-inĩ wa gatano kambuni ĩno nĩyanĩrĩire kũhinga honge makĩria gĩtanya kũhonokia ciringi birioni 1.5 o mwaka, na mweri-inĩ ũcio ĩkĩhinga rũhonge rwa Haile Selassie gũkũ Nairobi. Ikinya rĩrĩa rĩarũmĩrĩire nĩ kũhinga honge ithatũ bũrũri-inĩ wa Uganda iria nĩ hamwe na rũhonge rwa Acacia, Village Mall na rũhonge rwa Victoria Mall. Naguo mweri-inĩ mũhĩtũku kambuni ĩno nĩrahingire honge igĩrĩ iria nĩ hamwe na Next Gen Mall na rũhonge rwa Thika Road Mall. Thengia ya kũhingwo kwa honge icio thĩna ũyũ ndũroneka gũkinya mũthia, ikinya iria ica ikuhĩrĩirie kũhinga rũhonge rwa Junction Mall kumana na thĩna wa marĩhi ma ũkombori. Ona kũrĩ ũguo rũgamĩrĩri wa Nakumatt nĩũreganĩte na kũhingwo kwa nduka ĩno, makiuga marĩhi mothe marĩa marabataranĩtie mararĩ marĩhe. Harĩ thĩna ũmwe ũrĩa ũroneka gũkorwo ũkuĩte mbũri ta tha harĩ gĩthagathago gĩkĩ nĩ thĩna wa mathirĩ kũrĩa kambuni ĩno yataragĩrwo thirĩ wa ciringi birioni 15 mwaka-inĩ wa 2015, thirĩ ũrĩa wakũrĩte kuma ciringi birioni 4.2 mwaka-inĩ wa 2011. Rĩu Akenya magweterera kana mĩhang'o ya ũnyitanĩri na kambuni ya Tuskys nĩ gũkũra ĩgĩciara maciaro na arĩ kũriũkia kambuni ya Nakumatt. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.